Bahrain wigua ta we musi. Bahrain life ya Korea, it is affordable. You cannot compare even Bahrain with Dubai. Ndamenyete thoko ciothe, nginya cia kugura nyama, cia kugura vegetables, nginya migunda. Gwa kugira migunda-ini Bahrain, gathia nginya migunda kuria kwina greenhouse. Ndarihagia bei ya thi muno. Na tiathi ketuge wi Kenya tiathi tondu ko ni tocuru ndendagia gikombe ndendagia gikombe iria ndaihu ici cia 500 cia nuthu liter ndendagia 500 fills ucio ni ucuru gikombe icio ni mbeca cigana in Kenyan money 500 fills oko rate 250 ndigitia yuka 125 hey rate yo okay ni de Bahrain rate yari 250 250 to 60. So by half ni around 125 130. Dina kwa ndendagia kadi cia thimu cia kuhura international. Cietagwo mobile VoIP. Ria mbere di Saudi Arabia. Ndi kwa mwarabu nyumba thiini. No ndendagia kadi. No, I wasn't a Kemboy. You've never Kemboy? I've never. Ni ona ndigiko Kemboy. Ona ngiko Kemboy marakuwirwo haria na ngeti ni hingure ni ndige Kemboy. Ndeke njire airetu undu ungi. Nona agent, let me tell you. Nikenda kwerora agent muno tondu agent akoragwo arihitwo ni mwarabu agutware. Na agreement ikoragwo yugite. Muiretu angia guikara 3 months probation ikoragwo ya 3 months. Yes. Muiretu angirega wira thiini wa 3 months. Yes. Agent wa Kenya abatie kuriha mwarabu. Uguthi kundu ukore family muthuri na mutumia mena ciana 10. Thini wa ciana 10 mirothi kuu ni mugwanja mirothi ni anake orona nini baru metaga shabab na metaga al shabab so shabab ni moyuthi na ni mwanake wina hinya na mwanake ucio aikara kwa nyina ni mwana nginya ngimena miaka 30 na ni ciana so shabab ino ri ni gukugia ungimionia koguo ate ithako ni gukugia nikio ndaiga twika focused oko ni wira we ruta wira oko ni rumu yake wathi guthambia thi uthambia utari no ndungi wehena nikio andu kwina rape cases ni nyitirwo anake nginya guka wako ni egukunyita Geithika mwiroreri wa kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA ndagucokeria ngatho muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na kirathi giki uga subscribe uka like na ninge ugakorwo ugisuggest imwe cia indo iria tungikorwo tugikavata content thiini wa kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA ndakunyita ugeni thiini wa tafarira ya umuthi ya This Is Me na mugeni uria twinake muthenya wa umuthi ni mugeni twirega kurehe mwaka wa 2022 angikorwo wonete video ya mwiritu ugwitwo Susan Macharia. Susan akoretwo athie bururi wa Saudi Arabia agathie mwena wa Qatar na akirikiriria Bahrain nigetha acoke guku Kenya na ni atuheire experience nene muno iria atunganire nayo mabururi-ini macio matatu na ni ngithie through comments kuria especially mwena wa Facebook ndekira short videos ni ndonire uria mwari na ciuria nyingi muno na angi makarelate na maundu maria ugaga to ni atuheire experience ya gukorwo ari na co-worker mari nake kuria mwena kwari Bahrain kana kwari Saudi Arabia angikorwo hihi no anire rugano rwake this is a continuation angikorwo ndwonire ni ngwikira link haria guo iguru na Susan muthenya wa umuthi ndokite o uguo ati aheane rugano aca hari maundu aciarithirie thutha ucio tondu Susan ni ahingurite wabici ya motaro kana iria tungita consultancy ya gukorwo agitara andu aria marenda guthie mabururi macio ma Middle East kana nja wa bururi na muno reke tuge macio we akoretwo athie tondu ari na experience nene muno ya miaka iria akoretwo kuo nigetha umenye atiriri riria watua gucaria wira ati ni urathie nja wa bururi ri ukwambiriria ha ukumenya atia mundu wa mana wa maheni uri rakwira reke ngunyite guoko visa ri yumaga naku wona wathie kuure uikaranagia na andu acio atia maundu maingi maria agukorwo agituthomithia muthenya wa umuthiri reke twitikira gukorwo tugithikiriria twi hamwe andu tugaga information is power na mundu wanathire ithe ndakiuria kuu guikaire koguo ri ntuko tukinyita Susan ugeni ihinda ritari haraya nigetha akorwo agiturikiriria rugano rwake tutiahotire kururikia muthenya ucio tondu rwakirirwo nene experience ya mabururi matatu ti undu ungiganira thiini wa show imwe koguo no muthi ntukumuhe kanya ga gukorwo agiturikiriria Bahrain gwa kwahanaga atia aranjira ati nginya ni akinyite handu
akahingũra mũkawa kũu mwena wa Bahrain. Mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ atona akamweke ka biacara. So tutanaingira thiini wa show ya umuthi reke nguririkanie ati tabarira ya umuthi tumitabanirie thiini wa mukawa wa Sports View Kasarani tumacokagiria ngatho nyingi muno na cia mwanya ni undu wa gutuheaga handu tungihota gukorwo tugikumathira mohoro maria ni maguku inspire na mangi magakuruta kaundu kamwe kana karia kangi. Guku ni kuri na iharo nyingi cia mohiki cia micemanio kwi nyumba cia micemanio kwi kundu gwa kurira thiini ona nginya nja wa manyumba kwi kundu gwa kurara nikuo gwitagwo rumu ni kuri na kundu kwina parking njega muno ina security kwina CCTV o kurutia gate ne nginya kuingira thiini wa mukawa ni kuri car wash ni kuri kundu gwa ciana guthakira gym swimming pool na motungata mangi maingi ni undu ohoro makiria kana ungikienda gukorwo ki book service o yothe thiini wa mukawa uyu namba cio cia thimu ire house screen ni yaku tucoke turirikane ati Brico Homes kambuni iria yaragio ruga ya kuheana title deeds thutha wa mundu gukorwo arikia kuriha mugunda wake ni iragwitira mugunda kuria mwena wa Matu wa 50 by 100 na turendia na thogora wa shilingi 330,000 Kenya shillings na thogora ucio nginya title deed iri ho thiini itikira kuigithia na ithuĩ no ngienda guthii kuona migunda iyo urabatara kuhurira namba itu 0721 077077 ni ukwaria na Pauline niwe office admin nigetha kwiyohoro makiria no korwo kimenyereria tungithi kuona migunda ino tukaribishe Susan nigetha tumenye atiriri mwaka mweru wake ri hihi utari atia. Hi Susan. Hello. Karibu sana. Asante sana. Hihi ningenete muno gukuhost oro ringi. Thank you. Hindu ingi twari nawe ndanogete. Yukuririkana. Kochonjo. Ni Ngai mwega. Ndanogete nginya mugongo ri. So God is good ni undu wa gutukinyaniria ihinda ringi tukahota kuonana. Ningienda geithia mwiroreri witu mwire mwaka waku mweru wa kihinguka atia. Nego. Sawa sawa, asante sana Karo. Amarito makwa njitagwo Susan wa Masharia na ni ndari ho harenge ngiana experience yakwa ya Saudi Arabia na ni thiete bururi wa Qatar na ngirikiriria na Bahrain. Nyumite mwena wa Kikuyu constituency kundu gwitagwo Karai ward gika Rionderi tora ria Kangiria niko njiarirwo niguo. Karibu sana. Asante. sana Susan, haria twakinyetie hindi wengire ni twandirio horo waku kuria Saudi kuria wari na ko waka onaga nginya ni agukuima irio na ukiona ni ukumutukura bara ndukwenda ithako tugicoka tukiaria horo wa Qatar. Qatar nikuo warutire ihinda rigana atia 21 days. Oh my God, yeah. Video ici ndacishare by the way video yaku yari na reaction nyingi muno muno nginya umuthi uyu no no tumagira ka notification thimu-ini ri thia kuingira ngakora mundu a comment video-ini yaku and some wonder how courageous you were hindi ria urauga nie ni twanyitwo tuguku Bahrain nie na muiritu murugamirira na kibandi giake no ri brave enough bado kuga ai tondu niki wow riu reke tuthie na mbere tunyite atiriri twakinyitia haha Bahrain ati kwere na opportunities nyingi muno cia mawira no gitwira ni kundu free wega niguo tatwire and anyway that is me na ndicenjagia kama mbaya ni ndimakaga to ni menyaga atiriri ni mugitira ni iguru Mwarabu ni ndari ya makia reke njugi uguo ngo ndirakirire ndireciria maundu maria mothe manahanika ni ndari ya he ngoro macani yani ndimakaga menyaga ngoro macani ndienda kwe ngoro macani ndina Mwarabu anganyi na inie hihinye ndagwitikia Ngai ni to ni menya ndi mugitire ni tondu ndire ndathi bururi wa ogeni o uguo buri kana o uguo tuhu ndakwirie ni njitikitie horo wa Ngai muno na ona mandiko metheini wa 2 Chronicles chapter 20 verse 20 yugaga ati believe in the Lord thy God and you will be established believe in thy prophets and you will prosper kiu nikio njitikitie ati horo wothe urathitwo ni munabii ni utwika wa ukinyira dana yani danerwo ni nguthie koguo ndithia uguo ni ndwiragia kirira he Ngai na ngamuria njira ino ndirathie ri ni no ngaruka ni ya muthiururuko ndamenya ati njira ni theru visa ona yakwa ndakwithia visa ciakwa itikaraga 21 days ni ngiambia process yo muthi njira hinguku thiku 21 ngoragwo na tigiti ndi ndege-ini ngithie ithiragira ndi bururi wa ogeni thiku cia 21 Susan andu makonirwo makaero etera visa eterere niguo ndaneyuria na
rĩrĩa itarenda ona ũngĩnjĩra thi ndingĩthiĩ yani process ciakwa ndĩciĩkaga ũguo na ihenya na igatuĩka cia gũkinyanĩra na nginya ona ngoraga medical ta rĩu ya Bahrain nĩ goro mũno ta rĩu nĩ kũrĩhĩrwo ndarĩhĩirwo medical twariha 8800 hĩndĩ ĩyo gamka ĩtagwo gamka nĩ very expensive tondũ ũroragwo maũndũ maingĩ mũno so ngauga atĩa njĩra yakwa ĩhingũku rĩu niĩ menyaga kũrĩa ndĩrakora mũraika wa Ngai angitĩrĩte koguo ndimakaga atĩ marĩa mothe maroka rĩ nĩ ũmenyaga igũrũ nĩ rĩraria korĩ nani ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu Ngai akĩhete agatũma nginye bũrũri ũcio wa ũgeni ndionarĩ kawaida so ona gũkorwo thiĩte Bahrain nĩ yatũmire ngĩe na experience nene mũno Bahrain ndakwĩrire bũrũri mũnini mũno ona ndarora Kiambu witũ tondũ rĩu ngiumĩte Kiambu county ngona nĩ itũũro ona nĩ ta ona ti nuthu ya Kiambu tondũ gũtuĩkania ũguo Bahrain across ĩtekaga 1 hour kũmĩtuĩkania yothe ũguo na ngari tondũ nĩ kũrĩ barabara ĩthiaga Saudi Arabia kũrĩ ingĩ ithiaga Kuwait na Dubai so ũngĩtuĩkania Bahrain it will take you just 1 hour kũmĩthiũrũrũka kũmĩmenya so koguo ti bũrũri mũnene it's just a small island na thĩinĩ wa small island ĩyo ndathomire maũndũ maingĩ mũno ndakwĩrire nginya ndahingũrĩte mũkawa ndigwo ndĩrarigwo ta njĩra atĩrĩrĩ waumanĩte na kũgĩthiĩ kũiga mũkawa nĩ ndaririkana ũkĩnjĩra nĩ warĩ na tarĩrĩ wĩra wa gwethera airĩtu mawĩra nĩguo rĩrĩ wahingũra wĩra ũyũ wa mũkawa rĩ gwathiĩte atĩa mũkawa rĩu ndiakĩhingũra after hĩndĩ ndonire nde establish Bahrain yani nĩ andũ very social koguo wĩ mũndũ wĩna gatũmeciria tũngĩ twa ũgĩkũyũ rĩ kwĩ opportunity nyingĩ mũno na kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka as long as wĩna residence permit na visa yaku nĩ valid na ndũkĩrĩ na thĩna na thirikari ya bũrũri ũcio tondũ kuo thirikari kũreithĩria kwĩrethia me all over so ndakinyire handũ ngĩigua okay through ko interact na andũ kũmenyana tondũ ndakora Bahrain tũthiaga nginya kanitha koguo kũu no kwĩka networking no kũthiĩ ũkamenyana na andũ ndakirire ngĩona atĩrĩrĩ na ingĩhingũra mũkawa rĩ tũcenjie irio ici tũrĩaga o mũthenya mũcere na ngũkũ rĩ na githĩ tohoke wega niĩ nĩ ndambirie gwĩciria o ũrĩa airĩtu acio mokaga rĩrĩa ndakwĩra ndaconnectaga na agency iria ci Bahrain so ndatũmaga mbeca makagũra indo Nairobi supermarket ko nĩ mũtu wa ngima mũtu wa pembe mũtu wa ũcũrũ ũyũ mũgagatu okorwo nĩ ta season ya mbembe ya maraima gĩcagi ngaĩra ũmwe anjikĩrie bagi ĩmwe mbembe ndarehagĩrwo nginya makorobia marĩ methe merugagĩra na kũu meruhagĩra Bahrain so nĩ ndambirie tarĩ o itherũ ngambagia kũrugĩra nyũmba gwakwa ndarĩ na 1 bedroom by the way na ndahostaga nginya andũ arĩa magagwa gũkoma ndamateithagia so hĩndĩ ĩrĩa ngĩambia tarĩ itherũ kũrugaga gwakwa ngaruga ũcũrũ ngeta friends yakwa nyũmba ngameta ngamera ũkai mũnyue ũcũrũ ngaruga gĩtheri ndagũra nginya cons rĩrĩa mboco warutaga kũ mboco ci supermarket kũrĩa nĩ nyingĩ serious nĩ nyingĩ biũ so mboco ciĩkuo citina thĩna nginya kawairimũ nginya nyayo icio ciĩkuo icio rĩu ci supermarket yako rĩu icio ti cia Kenya nĩ cia kũu cikwanja ciheana ihenya mũno so ndambagia kũruga gĩtheri ngeta arata kwa ngamera atĩrĩrĩ ũkai tũrore kana tũgarũrire irio niĩ nĩ nogaga mũno kwanja ndiendete mũcere hakwa mĩaka yothe ndiendete mũcere na nĩguo rĩagwo kaingĩ na kũu Arabu na mũcere ũrĩa koguo nĩ wamboa na ihenya mũno ũngĩaga kũgarũrĩrwo either ndĩ irio cia Pakistan ingĩ ndathiaga hoteli cia Pakistan na bado cio hĩndĩ no ndaigua ndĩranoga ngĩciria no ndugage gatheri ngeta arata tũkarĩa tũkona kana hena ũgarũrũku ono manjĩrire aya hena ũgarũrũku tũtangĩhingũra mũkawa rĩu hau noho ndambirie gũkĩhanga o through connection icio na networking ngĩkĩmenya na yani na andũ a bũrũri ũcio na ngĩheo company registration ngĩheo mũkawa mũndũ warĩ naguo hau mbere akiamba kũrũgama hanini so no already ni register tondu ndonire ndagweta undu ucio andu makanjira atiriri warutire kumarua iyo na ni Dubai ndugaga ucuru nie ni ndari nginya na company registration by the way ngugutumira nginya mbica na kiria kiu mone ndari nayo so nie riu ndiamakagio ni undu ona uriku irio ciakwa before sorry nego cut short hindi ria tugukinya kwaria horo wa services ire uraheana thaa ici ri ni ugutwira maundu ta mau ma company registration tondu na makwe mundu uri ona kuu urona business opportunity handu no ndaramenya kurutia na kuu kweri no operate tena registration
no nä kaå karitå somehow ti karitå må no operate kwa andå nginya marugagä ra nyå mba na makenderio nyå mba kwä acio kwä må ndå yani å tamakaga hana o tani o mana ngåri o å rä a kå hana matarä må tå rä re å thi na mbere no niä nä ndagä te opportunity ona ngacokeria Ngai ngatho reke njuge Saudi Arabia nä yani moldire må no tondå nä tå arä a må ndå othe wanathi Saudi Arabia Arabic ya Saudia nä hå thå må no so na nä tå mä kaga Bahrain sana sana so nä å koraga andå arä a tå raria Arabic nä tå rä advantage ona no å kore ona tuge ona itonga ici nene Arabu na kä mona we mundu wina opportunity kana we mundu wina meciria ona ni egukuoya na akuhe ki akuhe kiria kiu ukamuhea portion nini uguo mugateithania uguo so iyo ni happenaga that is bahadari horo wa Bahrain tondu rodi onge akiuga Dubai na ni ageretio na akiarugagira mucii na akendia na ni onaga kindu so ona ni ri ndekite mathabu makwa wega na ngona atiriri ingiambia ri ni nguona mbeca na ni reke ngigikwira ndari na customer na ti Kenya theri ndari nginya na Black Americans ndari na Sudan ndari na Cameroon ndari na Nigeria ndari na Uganda kwaje Uganda makiendete ngima taki mokaga kwanja he ndirikana ndari na customer mari o haria ndari nduka yakwa yari maikara frate hari hau ahuragira thimu akanja tuthondekere ngima na nyeni na nyama kuria ni cheap ndamenyete thoko ciothe nginya cia kugura nyama cia kugura vegetables nginya migunda gwakugira migunda-ini Bahrain gathia nginya migunda kuria kwina greenhouse na ngoka na nyeni ciho nyeni cia itire acid nicio cihana ta cina tuhu oguo ihana ta guku mwiso ifurafuriku ndamemenya taki na ni ndenda kwanja ngima ni ndendagia piu nginya onda cia kumikira nyumba ona rita ndiraingura wira to ndahingura wira 5 niguo ndina wira ungi 5 ya hwaini ngahinga kuma 1 yani am kana around 3 tondu no negwetera customer iria mariuma wira moke aria me mawira utuku angi ni maroka kuria ni ndarugaga coffee o hau kando ni handu endagirio shisha by the way shisha Bahrain ni legalized ni to ria wendagia coffee ni to ria ukona cafeteria ya kwendia kahua kana tuge base ya muguka so shisha yako ria iko legalized ni thirikari so ri wakoraga angi makinyua coffee ri kwina kando kurendio shisha tumaundu tatu na tuje survive tanjira atiriri Susan hawa hingura mukawa ri no njira wa hinguraga 5 pm ni aya marugaga na no tuhe ga timetable gaku kari na irio ta iriku nuria kamenu kanini kari na ki na ni amako assistaga kuruga ni ndari na nduka koguo nduka yani hoteli gugatia niguo kwangi marugira nyumba ime ndari na space yaku ndari na space yako ya mukawa so space iyo ri ndiari nini yari nene na nginya ku no gwathakagwo mibira it was a big space kwanja ndari na room igiri ndaihu guo na gwakiritwo activity tuingi ku nginya snacks ki uguo so no nginya ngiakorio na ndoere ndari na iritu ria wira no mwe wa ndugagira kuria ringi ndaikaraga tondu no igwa ngiuma wira ino nginya ngore irio imwe cirinde nigetha thi nacio ko ni ta githeri oko ni ta ki ingi tuthi turugire wira-ini acuru tukurugira wira-ini tondu ucio ni wa haraka so ndari neri aria me haria service no nginyumba ndugire na ndari na deliver no nginya ngiria wa go transport indo icio oko ni order wa kumiki mothe ni mahotekaga uri kindiria no marihe no uri inu ko rihite mundu menu yaku yataria ta menu yakwa yari ngima na nyeni na nyama haya ni ndari na mukimo no ndaruga na corns ti rerita ina bebe cia white he corns yendagio thoko ya manama corns ni mugetaga gathirikari andu aria tene kaima mutu wa gathirikari so corn ndamitukanagia na mboco niguo mboco ni ya kawaida ona kawairimu ngagicoka ngamikima manama ri no kuri ndeta okahurura manyeni ma marenge nyeni cia marenge niko kahurura ni ndona nginya kahurura ngiathire thoko tene ndakora kahurura so ndatukanagia kahurura na icio ciothe na ngaruga mukimo wari mwega muno ngacoka ngaurugira stew ya nyama na karati aya ngacoka ni ndari ucuru naguo ni ndendagia piu ucuru ru ndakiruga hwaini to no nginya ugiuke mukawa-ini nigetha unywe niguo
So ndari na ũcũrũ wa mũgagatio, ndari na ngima na nyeni, na nĩ ndari na mukimo. Mũcere nĩ warugaga? Tondũ ũcio andũ mararuga mĩciĩ. Hĩndĩ ndambire kũhandia ũrĩire rĩngĩ. Ngĩriganĩrwo nĩguo. Ngĩũmena. Ngũkũ ngĩtigana nayo ya mũkaranga. Ndarĩ ya roasted. Roasted ndĩrĩ kĩnyiria. Ndĩrĩ kĩnyiria. Ngĩriganĩrwo nĩcio. Tondũ ĩno ĩngĩ nyũmba nĩyo almost everyone ararĩa. Rĩu ona gwakwa ngĩmĩeheria. Warĩhagia atĩa? Warĩhagia bei? Ndarĩhagia bei ya thĩ mũno. Na ti ya thĩ. Tuge wĩ Kenya ti ya thĩ. Tondũ okorwo nĩ ta ũcũrũ ndendagia gĩkombe. Ndendagia ikombe iria ndaihu. Ici cia 500 cia nuthu lita. Ndendagia 500 fills. Ũcio nĩ ũcũrũ gĩkombe. Icio nĩ mbeca cigana in Kenyan money? 500 fills. Rate 300 rĩ. 1 BD tuge right now maybe 300. Ndũgĩke half 150. Okorwo rate 250 ndigitia yuka 125 he rate okay ni de Bahrain rate yari 250 250 to 60 so by half ni around 125 130 oguo na andu no monaga ni cheap tondu ni irio cia kugarurira aya okorwo ni ta irio ciothe ciari 1.5 to 2 BD yeah na riu ri mukawa wa operate ihinda rigana atia mukawa nda operate o kahinda corona ĩgĩũka corona nĩ yatumire hingera nĩ yatumire ngai ma Bahrain ĩgĩtũthũkĩria maũndũ makĩrũgama ngĩthamia rĩu nyingĩ mũkangi ũcokie nyũmba space yakwa ĩkĩnyiha ngĩona rĩu thigari nĩ igũtũnyita ngĩhinga na wari ona andũ atwĩrire atĩ waigaga nyũmba hĩndĩ ĩyo matena gwa gũikara kwanja he mũirĩtu rĩu twaikara nao matarĩ na gwa gũikara haya arabu rĩu customer nĩ iranjetha maroka gwakwa makaihũra ndi ngĩona hii sitaendelea ngĩoperate mweri ũmwe ngĩmera aca mũtigacoke gũka tondũ rĩu rĩ maroka rĩngĩ na hĩgĩhĩgĩ twahota kũnyitirwo nĩ thigari kũu amwe nĩ andũ a wĩra amwe nĩ andũ me mawĩra ma bata tũgũkorwo kũu nĩ thigari tũrio nĩkĩ tũreka na nona rĩngĩ ona hatirĩ ndũreka no rĩngĩ mũkire okũrĩa kana tũkire gwĩka atĩ rĩu nona tũkũnyitwo ithuothe nginya nĩ mũruti wa biacara niĩ ngĩmera aca rekei tũrũgame Ngai agĩkenda hĩndĩ ngĩrĩ tũgacemania ngĩhinga mũkawa nĩ ũndũ wa corona tũgĩikara ndaikarire nyũmba mĩeri 3 twetereire charter flight tũgĩtũmirwo nĩ thirikari itũ ndege tondũ ndege itiokaga ngũria atĩrĩrĩ no uge wĩra ũcio warĩ profitable wĩ nja wa bũrũri yeah it was Susan wĩriragĩria gũcoka Bahrain Ngai angĩhingũra njĩra rĩ niĩ ndirĩ thĩna nĩguo harĩ mabũrũri macio rĩ Qatar, Saudi na Bahrain Bahrain it was the best Bahrain wĩigua ta wĩ mũciĩ Bahrain life ya kũrĩa it is affordable you cannot compare even Bahrain with Dubai I have friends me Dubai ici twaragio muthenya nginya makani video call majira ngai Suzani ndoke gũkũ wone gũkũ rĩu ũguo waigaga andũ atũingĩragia gũkũ rĩu ndũngĩkĩhota nĩ tondũ nginya space nĩ nini bed space nĩ nini life kũrĩa nĩ ramahihinya and it is very expensive Bahrain okay dimenya nĩkĩ kuona Bahrain is affordable ndakwĩra ndarĩ na 1 bedroom kwĩngĩ wĩna studio nĩ bed sitter ena bed sitter nene taki rĩu nĩguo amwe manjĩraga ta makambesa iria tũrarĩha gũkũ bed space nicio twarĩhaga studio Bahrain so life in Bahrain it was cheap wow yeah ngũria atĩrĩrĩ gwatua atĩ rĩu nĩ mũgũcoka bũrũri-inĩ rĩ ta njĩra indo ciaku watwarire kũ kana maũndũ maku wamatigire ha tondũ rĩu kũrĩa hoteli ndwakĩre na ikombe na thani na kĩ ndarĩ na ikombe na thani either ũtige wendia kana ũtige waheana ũriganĩrwo wekire atĩa so because okay indo cia hoteli tia makagia tondu nyingĩ ndakorete hoteli-inĩ no igwa ndaheo mũkaora operataga na nginya wĩna indo ciothe so indo nyingĩ ũkora nĩ ciaku nĩ ciaku so tu indo tũnini ta tuo twakwa tũrĩa rĩu ndagĩthire ngĩongerera okorwo nĩ ta icio ũnengeraga nyũmba yaku mũndũ enda gũcompensate okorwo ndegũkĩenda ũkamũhe ũgathi tondũ yaga kũinũka okorwo nĩ indo iria important kĩndũ important niĩ njugaga nĩ nguo
nguo usisafirishe tena ndoku amarire na kĩ ndikuo riri arafu marire kuria ni affordable, it's very cheap. Marire mega ikondoro njega oko ni it's very cheap. So okay, ungikoo wina time ukimenyaga riria kuinuka ri unaweza uza no wendie kana wenda kuigwo kwenda gutigira mundu ri unamwachia roho safi wendere kuriha nyumba ndiwe washitikira kuu ni hindo imwe ndaneanire ngiendia ngitiga ndaheana na iria ingĩ ngĩinũkia na iria ingĩ ngĩtũmĩrwo ndainuka tondũ ciarĩ nyingĩ na flight ndio ndĩakuaga mĩrigo mĩingĩ. Itana kũria ũhoro waku rĩu gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiakĩrire mwĩroreri wacoka wambire wĩkate no kwandĩka ndamandĩkire kaũndũ kanini. Susan is now in the country and is doing some business at her chemist. Tũtanakinya kũmera ũguo rĩ haria interview to yarengekeire ri he handu mwarehanite iguru na aria mamunyitite ni undu no arugame mundu na kibandi acio mwarikanirie atia? acio ngwiraga atiriri ni ndanyitwo ni ndu wa guteithia muiritu na ngwiciria madam ucio ari o Bahrain nginya ona riu ndanyitwo ni gwakigiire na thogothogo na tugitwarwo nginya kwi jaji totoro kwi jaji ni hakwa njirire ni ona divatie kwirwo ndungi vatie guko itari hau yani nyinuke in short twatwarwo igoti-ini jaji ni akirora resident permit yakwa ndiri na mahitia mundu ucio wakwa ni arahurirwo thimu akaiga nima ni ndimuwi na visa yake ndikiri na thina so twacokirio cero madam uria wamunyitite ari muthuri Egyptian na mutumia ari Morocco na ni mari na fujo muno na ni maigua nima ni tamarahenio na niguo jaji ni atwandikire ka note ni iga kwanja nyinuke turacokio cero na tukerwo tuikare riu ho ndakirutire bara na tugigithigitha tondu tukiri ya Kenya no nginya tugithigithe ngwira ndaringire metha ikiruta thandi ngiguthukira muthigari mutumia ndetigiraga kuragwo munene wa borithi akiuga muguruki ucio ni eherio na kwa andu maukite kundora ni mokite yani na ritwa riakwa guka kundora riu niguo na muthigari uria agirirwo captain akiuga uyu uona atindetereirwo ni athie riu twaimire ogwo ithuothe tukiingatwo na uhoro ucio githira na tukiinduka na maica magithi na mbere muiritu ngwiciria thaa ici ari o Bahrain no arathi na mbere na wira wake bethe kuri andu watigire kuu mari o kuu aingi ona ndakorete na ngimatiga me kuu na Bahrain ni mucie kenjuga ni mucie tiga thaa ici ngwiciria ni kuhinge thaa ici rimwe visa ni ihingagwo rimwe igakihingurirwo na ndikio kana wandagitigite noguo but it was a nice place nginya na ya guikara na family kora kuri andu married meko Kenyans wega makirigukire andu mena over 20 years 10 years 15 years meko married kwa andu mena biashara cia ona tonie andu mena biashara ku njega nginya cia lounge cia kiria bar and restaurant ogwo. Wow, that's good. Na tumaundu tungi tuingi. Ndu muthenya ni wagikire mugituka ni mugucoka guku bururi-ini. Tatuhe karugendo kauga gucoka. Did you feel like you have achieved and no wakorire agwetereire riria woka? How was your journey back to Kenya? Kenjuge kuma hindi ria corona yokire na gukihana ni kwarituha. Ni twaikarire twetereire thirikari itu. Thirikari nigetha ituhe charter flight kana repatriation flight ya gutucokia guku na ni twetereire karo twetereire mieri 3 ana ona ti 3 nina tondu kwa hingiro dirikana kwa hingiro February around 26 kana 23 kana 26 na flight ira toinukire na we inukire ya mbere July 3rd so ugitara ihinda riu kuma February nginya July almost 5 months no like tuge 4.5 months twetereire na tukona thirikari ni feraga andu aingi ni feraga Kenyans especially aria mathia bururi wa Gulf na njuge thirikari ni benefitaga na mundu wothe uraima njaya kana ni muiritu ucio wa nyumba even the government benefits tondu rora process kuma birth certificate the benefit birth certificate thaisi ona itumihe cheapest fio ni ngiri wanapata kitu from there haya passport right now ni 8800
ni tukugithio na iretu igana rimwe thiini wa mweri wanapata kitu kutoka hapo nona oko ni tohoro wa flight kurihirwo na yani muiretu moko na thirikari ni ra benefit kuriwe no hindira twakinya bururi wa ogeni matirikagia guturora ringi ni matutiganagiria and especially andu ara me Saudi Arabia ugakora ta ru Saudi Arabia kwina embassy no matiromboyagia airetu haya ukore Bahrain gutire embassy koguo ru Bahrain ru niwe wi kana ngai waku so ugakorwo Bahrain gutari embassy ni tuhoyaga kugia consulate consulate ni ta ka office o kanini office ire muiretu arithia akuririra gutire to depend na embassy e Kuwait embassy o e Kuwait no mahurire thimu kana maandikire makwacio na embassy e Kuwait gwiciria ndiyo ni bururi uri kungi na ithuĩ Bahrain na mokaga weekend na rĩrĩa ona moka weekend Bahrain kai mokaga rahai matigecirie tutioi umenye ndi tuoi uguo moka Bahrain moka maundu manyu tigoteithia moka ucemania tu na officials no mutikinyaga ground tomoe muno na mucenjie na mungienda no muthondeke especially madam ure warehirwo you can do a good work ungitikira tondu ni girl child nyingi niwe safaga kundu ku so ngenda kuga atia thirikari ni atufirire hatiri uria tungieterera charter flight na twina mbeca cito cia kwirihira tigiti taru mbeca iria twathukumite umenya nyingi ni kuria twariaga tukirihaga nyumba tugiteithagia aria mena thina ukoraga kwi andu angi matari no hoti me kundu ku ndwitikira mundu wone agithinika ugakora no kundu kume kindu ri irio ndwi muma so ugakora mbeca icio ni tutumirire muno 4 months gweterera ngai gatia thirikari ni atufirire no ngai ni mwega ni twa gikaire no twakaire na njira nene muno nie mwenyewe no nie ndethire andu tukirecord video andu aria turasafa ngirecord video tuki address thirikari igikinyira na dikari gani igikinyira Ahmed Nasser niwe governor thaisi wa Mombasa Ahmed Nasser niwe watute ona ndire ndatharia message ciake through Instagram niwe twakinyirire agikihura thimu Kuwait ahura Kuwait hindira mahurirwo ni Ahmed Nasser niguo metikirire gutwariria na ni mahurire thimu ndire ndarigane ni record iyo makihurira thimu na magitwira flight ni uka 7 days flight ni okite tukarigwa atiriri mwetagirira andu no nginya to take wrong process na ni mane turasafa na mbeca nginya mundu ena cio muhuko so niguo ngaiga atia thirikari ni rore muno maundu maitu especially Dr. Alfred Mutua turorere andu aria me mabururi mau tondu ni mareha revenue reteithagia thirikari area iteithagia bururi witu taru na kuria titaguku ni ukoragwo na reke tugira ngiri icio 24 andu mairaga ndakwira 24 na tiehuti na tihutie reke tuge mundu uria uthite nyumba njega na musara ti thina na ndaraga gia kuria ri 24 ndiko ihuti no wendire kumihutia hihi na ga credit ka mbeca nini so 24 ni nyona ina bata it is true very very true tondu taru mundu uria ararera ri ona ateithiriria hana ri 24 is okay ndirahota kurugamirira maundu riu ri rugendo ru rwa gucoka Kenya no wakorire agwetereire na guku he mundu wahurire kimwira ndi njira ri uhoro wa gucoka ri ni no wahea kieha ndoka gwika atia na corona no ini nyingi ngakiuga no wega njuke nyone kairitu gakwa Chantel na ngikore aciari akwa na andu aitu acio mevata muno na baba itu ni akiui ona my brother ni oyi so my brother ni oyi tondu no nginya yani tungia communicate na ndikimwira nie ni nguinuka ni ndu wa maundu 1 2 3 na ngikimera ndirakiinuka ni wega ni ndu situation iria iho na ningire njuga no ngai tondu visa yakwa yathirire muthenya ucio 3 July niguo yathiraga so ngikiinuka na ngiinuka ngikora makinjetereire no matikinjetereire airport magwetereire mucie baba itu ni atumite taxi nigetha ikinjire inyinukie nginya mucie na ngikora mucie manjetereire tugikiambia thavari hau ya gwikara mucie na corona guy thavari ya hanagate for everyone almost everyone it was difficult for you how was it? For me it wasn't easy
no at the same time ni ndakenaga ndaikarite muno 4 months atari undu ureka ni ndaigua undu ucio ni unogetie so ndaigua ngenete o iria ndekorire ndi Dubai tondu tuokire na Emirates ndege ya Emirates Emirates igicuka Dubai ikagieterera icoke kaima Dubai igoka Jomo Kenyatta na ni ndonire muthenya munene tondu Dubai tutiakorire andu twakorire andu ngitara 1 2 3 na Dubai ukinyaga airport ukarigwo kana ni thingi wa kinya ni uria kuri andu ingi twakorire andu guo andu uratara urahota gutara reke tukinye Jomo Kenyatta twakorire ona tita guturagwo ona tita bururi wanyu gutiri andu gutiri onao gutiri onao nginya staff areme ku 1 2 3 wakora ndita ndege inyo yani ni nyo muoka na andu so ngikora maundu magarurukanu muno nginya ona ngikirigwo murimu ukari murimu wa muthemba uriku na hindi ni ndagwathiago quarantine andu aria twaimire nao Kuwait twatukanirwe andu a Kuwait na Bahrain Kenyans in Kuwait na aria mari Bahrain nigetha tuinuke aria maimire Kuwait gwisia matiare na injection yothe ndiu niki matari tondu oni mathire quarantine ithwa Bahrain ri tutiathire tondu ni twari na kiria gia vati twainginya na insurance aria tuimite Bahrain tutiathire tuokire tuinukite no ndakiri na marua sivo wa kinyaga kirora uyo araigwe tokire na ndege no ndakiri na marua macio so ona agiuka ni ngukionania niguo riu Susan wona wacoka bururi-ini ri ni wagitungana na family yaku ugikora no wega of course you had the worry covid ino ri I hope ndikinyete gwitu I know kila mundu ena wasiwasi ni undu hihi waciari kana andu aria makina kuu mucii gwaciririe gwika undu ungi thutha wa ihinda rigana atia guikara kenjuge ndoka ndaikara ngari ngigia kana after how long ndikarire no kenya bengie kana ura thabari ici ri wagirira gukutina guko ngira thabari ici ri ndirigitinda ngithie ndina mwana omwe na kaire tukakwa ndigakinenehire ngigiciria ngigie kana na ngigia kana riu ndagikaranga ndagia kana riu ndagicokire riu wira wakwa wa kwendia dawa na ndathiururuka njoka wa kwendia dawa mbere yo no guo warutaga ona mbere yo itathiete no guo ndarutaga story yo ndathiururuka riu ngakiona kwanja riu wina kana kanini kwendia dawa no ni raithi muno no dawa itirabatara maundu maingi urabatara gutinde wikaire thi so gigicoka wira wa kwendia dawa koguo niguo ukoretwo kiruta niguo ngoretwo ihinda riu riothe on and off okay na kwendia dawa turoga chemist etigo chemist tigagiciria ni ici cia miti ni ndugugio cia chemist why so how has life been it hasn't been bad tondu ndina ngai niguo njugaga nima ketuge ungimenyera kumagara ri nona muturire wa Kenya ringi utari muhuthu ni wamba ukaringo uguo ni ithau ukamba ugatukania tondu umenyerete maica soft ngwira kwa mwarabu tikuru ni kuri tu maica soft we soft life ke etigo yani ora ka skin tonu uka gacenjetie wacoka ringo ni riua ria guku gacoka factory settings kwa mwarabu tikuru tigari andu mendaga guguthukia hakwa tikuru hakwa na mundu ucio ngihotete kumenyera guikara ri reke njuge tuku guthukagio ni rika riri wona inini rika riri tumetaga atia cucu itu ameta mumo kana Slay Queens eho mathigita gukora mundu ni oire video anga mwarabu ajekire agake na matio maria mothe tukoragwo tugikiririria na nigetha andu ria wona mahotanite tariu kwangi wona ni makire manyumba ungi ni okiriga biacara nene ungi ni ahotire kurugamia family na guthomithia ciana ciake ni gukiririria tukoragwo tukiririria no na guku no gukiririria no na guku kuri yo andu utire kundu kwega tuturagio ni ngai uyu so njuge riu guku ndagithire ngimenyerete nyingi ngikigwa ta ndahorera na ngikigwa ta ni thiete muno riu kiona ni horere na hote guteithia andu aria me guku matari maumagara mundu ngenda guthie na kuu ri
Ngai yato ndikio ngukwira atire ni ndatwaritwo ni Ngai na nigetha thie ngathome njuke na experience iyo hote guteithiriria mundu wi guku ungienda kumagara. Wow. Na hau niho ngwendaga tuke na ndirenda mwiroreri amenye ati tugicoka part 2 turenda riu tuge atiriri ni watwira wega ni Ngai wa gutumite uri tagacira ka mundu ungi uria urenda kumenya andu aingi ni moragia ani nyonaga inbox nyingi mundu akinjuria akikaro katikati ya Bahrain na Qatar ni wapi kuzuri riu ngamenya atiriri tiga ndimatumira kwa mundu tawe ri kana mundu ungi wanathiiri ndingikona knowledge yo muno tondu kiria njikite no guikara nawe hathi ngakuhost ngagia na idea uria kuhana no weri wanakorwo kuo koguo nitugucoka na tumere wabici yaku itagwo ati as of now etagwo Super M Travel Consultancy Kikuyu ya Kikuyu Town. Good. Tugucokereria nigetha twire services iria ukoretwo nacio na kana andu ni makoretwo magiuka ni uhuragira hakwa kanjira no reke nginya mwiroreri amenye ati ni makoretwo magiuka gwetha motungata koguo ndugathi haraya turiona Susan haha ni akorirwo agiciana ithu experience ya mabururi macio mangi ndukarigo ndamuria o Bahrain niki aca ndi tondu rita ria mbere oka ni twamuheire kanya ga gukorwo akiaria uhoro wa Qatar riria athiete kuo na nginya agitwe uhoro wa Saudi Arabia akihutiriria Bahrain hanini na tukimuinterview ari ndahi muno tondu yathire part igiri koguo ri ino riu ni part 3 nigetha tumenya muturire wake riu ri arenda guteithia nie nawe tungienda guthie kana gutwara andu aitu atia kuu mwena wa Middle East ndugathi haraya nituko tugicokereiria no ririkane ati Brico Homes twina migunda kundu gutiganite twina migunda Sagana Juja Mai Mahiu Nyahururu ninge twina ingi kuria Kitengela na Matu icio ni project citu iria njeru muno Matu na Kitengela na Sagana ninge ndoririkane ati twi migunda mithaka muno kuu ya 50 by 100 iria twendagia na thogora wa ciringi 500 na hau ni inclusive of title deed migunda ya 50 by 100 ekuhiriria bara muno ya rami ino dual carriageway ya Keno Marua ungienda kuona migunda yo ni tutwaraga andu nigetha mone nigetha mahote ku make decision na wona matu itua ukambiriria kuriha na mbere ndaya ukeikira search nigetha wike due diligence yaku ukasign na ithu maratathi na agreement nigetha wona warikia kuriha tugautungia title deed yaku ni ingi muno mena title muhuko kuma kwa Brico Homes koguo itikira ku invest na ithu namba citu cia thimu ni 0721 077077 tuikirio ro hanini tugucokereria. How are you? This is Paul Waiganjo, Brico Homes Limited. Omo the day but two, I'm a happy man to see what is happening. The progress here is amazing. Now I'm here. Brico Homes, we have this wonderful and amazing project. 330,000 only. Mark you, it is inclusive of title deeds. Now more importantly, title issue the titles, sectional titles. Every plot in a title yayo. I say plot, not prot. Ladies and gentlemen, let me surprise you. Go to Machakos County. It is so near actually from Thika CBD. Ngano nyige itiri navata kira kina vatana kira ge goko. We ondre. I'm so happy today to see exactly what is happening. And by the way, kwena ndo gibono market goko mara ikara goko. Wa maithore ti waru thiomi. Nona ndo tukinyete goko mugoda neguthaka. O varavara cia goko ne o weather. And I'm happy today. Ndagwetera open day. Listen here my brother and my sister. Open day. Mweri inya wa gatatu tugoka goko. Tucokeria Ngai ngatho. Tuhoere mugoda uyu na wigwatire plot yaku. And some guys already through the trust tondu monete we deliver nimegwatire plot ciao. Kiria ungigwatira withino no tiri. Karibu sana. Ukienda kutorera thimu namba ni 0721 077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. This is Matu Almas Garden. See you on 4th. Nitwacokereria na gicunje gia keri kuria turaranirie na Susan Macharia ririkana Susan Macharia okite riu rita ria keri thiini wa kirathi gia karo KINYUGO MWAURA thiini wa segment ya This Is Me agiciana ithwe experience yake gukorwo athiete mwena wa Middle East ririkana tuigua ng'ano ciana kuu na tukaigua guoya muno tukarigwo kuria andu macoka memuoyo ni kuri
Susan ni umwe wao thutha wa kugerera mawega o undu mwe hina mauritu mwena ucio nowe aratwira ati murugamo wake kundu kuu wona watungana na maundu mega ti kundu guikaragia andu na riera riuru ni kundu kwega ni uraigua atia kuu Bahrain ahotete gukorwo akihura biacara nyingi muno o kurutia ici cia gukorwo akinyitana na agency tofauti airetu makona mawira makahota kwirugamia no ahingurite mukawa na ningi anateithia airetu aingi mari o mwena ucio na ratwetika ni COVID-19 no angirathi na mbere na guikara mwena wa Bahrain no tondu tiku akiriri ihinda-ini riri arahuthira experience yake iria atunganire na mwena ucio gukorwo agiteithiriria aria mangienda guthie kana aria manathie na no mende gukorwo magicoka ria kere metagwo returnees aria marenda gucoka rita riu ringi na ihinda-ini riri Susan ni ahotete gukorwo na wabici iria reta Super M Travel Consultants ino ni agukorwo agitara andu aria marathie na ni agutwira atiriri ndiciria riu ri riamukire ate riagukire ri riu uri oguku dawa-ini ukiendia ri iria tugire ni cia chemist ri ndiciria riri riagukire mweri uriku riciria riri ri ona reke ngwire rianjukite tene tondu ona ndirio by the way ndinakwira itai ndathi Bahrain ri ona itai ndathi Qatar ri no ndatumaga andu kuo ndirio guku okay ndio by the way ndendagia chemist Kikuyu na andu no moka kuhoya advice ndinakwira ndi Saudi Arabia aga business minded ona ungikorwo ona wi muohe korokoro no ricienda kwa ndinakwira ndendagia kandi cia thimu cia kuhura international cietagwo mobile VoIP ria mbere di Saudi Arabia ndi kwa mwarabu nyumba thiini no ndendagia kandi no, I wasn't a Kemboy. You've never Kemboy? I've never. Ni ona ndigiko Kemboy. Ona ngiko Kemboy marakuwirwo haria na ngeti ni hingure ni ndige Kemboy. Tajira nduki Kemboy niki? Ndige Kemboy ni undu wa riri. Nyendaga kuhuthira undu ucio, yani Kemboy eminaga you are illegally in that particular country. We kogo we against ginya laws cia bururi ucio. So hindi ria ndi against undu wothe ungihanikira. Yes. Ngucoka njike atia na ndaimire gwitu wega o ta uria ndaimire gwitu o wega na maratathi ma thirikari gwenda gutia watho wa thirikari iria njikare uria kwagirire nginya hindi ria ngenda kuinuka ndia Kemboire ndaikarire wira wa nyumba hindi ndaikarire wira wa nyumba oguo through online networking ni nyendete uhoro wa online yani handu ha gwika maundu ma wana ri ni prefer kurora maundu maria mangindeithia ndirio na wifi yo ya mwarabu ri ni ndahotete gwetha kiria wetha online yani ni atia tungiona uhoro wa kuhura international tondu ni watuthinagia muno ni ndirenda kuhurira andu aitu na kandi iria mwarabu ndehagira kandi ndiraria I don't know kana yari 10 minutes ndiririkana tukandi twagoro that was 10 years ago in Saudi Arabia so miaka mingi so ndenda kumenya atiriri ni atia tungiteithika tuhotage kuhura obvious we Saudi Arabia koguo Kenya ni international so international calls ire he tukandi madam atuguragira Friday miaka yo ya before twaheagwo so gakandi kauri ndagika icio ni nini ndagika 10 I think 10 to 12 minutes so oguo ndiri online ngimenya ati kuyu hindi wendagia kandi citagwo mobile VoIP na ngiconnect nomwe nda connect ri na ninyendete njira otheri muno ni ndikuhenia nga madam wakwa ndathire kwi boss ngimwira okay muthuri ni anyita githungu ona iritu kwanja muiritu ura ari munene ngimwira nie ri ni ngwenda kugura kandi ici kwi muhindi uyu nigetha hote kuhura mucii ndamwirire ni yakwa so ni maheire chance muhindi ucio okire nginya haria ndamuheire location agiuka na ngimera ni akinya na ndirenda kuoya ndathire ngioya kandi ire ndoire cia mbeca ciganona no ndiretwo no yakwa no ndire kumenya ku exchange ro haria no ngwira muhindi ukana kandi ciganona oko ni kandi 10 ukana cio no ni nguthineanite mbeca njoete no itio maranjoera ngithie na ngioya kandi na ngiambia kwendagiria andu through online so even they knew ati ni nyendagia kandi koguo matiangiragia koguo na driver waku ni aheagwo rutha athia njoere kandi icio ndagithire uguo advancete ngimenya ona to nginya ngure icio physical ni guragwo online ngiambia kwendagiria andu ngathondeka accounts ngaciikira mbeca na M-Pesa ngenderia andu account icio na ni amaguraga ndari customer nyingi taki ona iguo ndirarora gabuku kangi ngoragwo nako ngakora ndari customer ingi muno VoIP so ona employer waku akiri o mwega
ari mwega na ni ndare mundu ndingikuhenia ni ngoragwo ndi transparent ndirenda gwika no ni ona ngithinduka ndirenda guthinduka na ti hingo ciothe maybe once per month ndirenda kugura giki na giki na ndirenda blow dry so ndirikana ona hinda ndamwirire ndirenda blow dry ni urijuri yakwa ringi ni njikara ndicagi ona njiri ondu kane mbeca reke ngugurire athire akingurira blow dry na akingurira kage getagwo ga flat iron ndatugurite nacio by the way blow dry ndacokire kwa sister yako so uguo na ni ndari tablet ni ndari na thimu akuinya ndi Saudi Arabia oyo Saudi Arabia andu moiga ni njuru ni ndari tablet ni ndari thimu ndaimite nayo Kenya na ndari kabambe na ndari thimu ndagurirwo ndi wa mweri umwe kwa mwarafu yari ya LG yeah. Wow, so, that is nice. That is it. So, tukaragia horo wa riu idea no yokire ino ya kiria ya gwiciria no uhingure wabici ya gukorwo kihe andu motaro na riu ukundutete ati Kikuyu riria makoragwo ku ona hindi yo andu no mokaga kuriwe hau niho tukurutĩtie andu ni mambire mokaga kuri ni ona itari ndathi Bahrain ni ndatwarite andu Bahrain through connection cia agent tondu okay njuga ni Saudi Arabia ya ni trainire gukorwo ya ngimenya tu maundu tuingi na ni ndamenya ni na andu ingi muno networking ya andu so ku no ku ukoraga amwe ona ni agent andu twari nao Saudi Arabia tene ni mahinguri agency so mundu ucio ne ukira atiriri ndi na agent wona andu ndehera so ugakora ungi ni genuine gutiri undu ungi arenda tu andu acio amateithie amatware so ndakoragwo gitumba andu kwa agency icio na magathie Bahrain magathi Qatar tene ni ndeka direct da connecta na mwarafu iku dia vatara agency ga connect mundu na agathi tariu he madamu da connectire agithi miaka 3 kundu kwari kwega muno agi magathi miaka 2 ungi agathie 3 agacoke ngi so that way itari ndathi ni ndatwarite andu riu hau niho ndambirie horo wa gwiciria uria ingika guteithia andu aitu nito nginya ni huragirwo thimu nyingi muno ngarigwo uria ingimeka na nikio ndagire na idea ya kuhingura office yakwa ti agent yakwa ni tofauti mine is a consultancy kana riu ndio gugate ya motarani ni ta kuhe andu advice tondu ti agency ati uka ni gugutwara kuna ni gugutwara Dubai ni gugutwara kuna it's de haha ndenda guthie ta njira ngurutia ha etigwo exactly wow kitwire motungata mari that is what I normally do tondu ndonire andu nginyona thini wa agency nere kwa yamwe mahenanagia ugakora mundu ni aruta mbeca ciake na ni akonwo ni ciathirira ku oku kiriro kiu nikio turageria kwenda gukinina kiriro kiu githirathire na nigetha andu aituri matige kuhenio na nigetha ona mbica iria ipaintagwo ri igerie kweherio tondu hindi iria ndako advice hindi iria woka wani consult na ndako heo theri uria guthiaga ona ugithi ku agency urathi wi mundu ungi yani renewed mind nona uguo nikio idea yakwa yokire ya consultancy gwa horo wa traveling process uria travel process iyo yothe kuma haria zero haria he givande tondu okay Kenya tutiambagia na bathi tigo tha ici ndirona generation ino ya CBC ni arabirio na birth certificate tena ithu turabagia na ID bathi irokaga after so kuma haria he oko wi wa ID koguo no nginya ukorwo na bathi nigetha heo passport ndungiheo passport utari bathi na ndungiheo bathi utari ID kana kanya mwa ukionania uciarirwo Kenya kana marwa masifu uguo so hena ID na bathi soke iciare passport yarikia kuma na tha ici ni ciraikara tena ithuĩ twaihũragĩria manual iria ihũragia maratathi ugathie bisa ukarutirwo tha ici ndironia niki e-passport online electronic iria uraihũria online ugathie na maratathi mau ukabukirwo bisa ningi ukaheo namba ya gweterera ukagira after a certain period of time so process iyo yothe ni nginyukithagia andu no kona ni ndateithia eri kana atatu na ngaigua ngoro yakwa iganire ikenete hena undu ungi uhoro wa connecting with the registered agency agency ni aingi Nairobi niguo nginya River Road mahana mugagasa niguo na mundu agukwira ne gukwira ni agent ona mugucemania bara kwira ni agent nona so be careful
urore mundu ucio office yeko ndukahenio ni mundu wa barabara ati umunengere ngiri ciaku 70 oko ni ngiri igiri ni sawa iyo ndingi gutura no ngiri 70 ndukanengerere mundu wi barabara o uguo make sure the agency is registered na to ku register uguo kwa angi mekira marwa haria mapina marwa wolo-ini na ringi angiri ona license yao ni revoked so be careful aya ndiuragia atiriri he handu mundu angimenya registered he handu makoragwo online or something yeah they are online ni kuri online portal ya kuonania registered agencies nginya icio revoked no uriciona no uricimenya ningi nona hindi ria mwathi one on one mona na mundu one on na nikio preferga ni ndiri prefer kwariria muno thimu-ini njira mundu ngora nipate mimi mwenyewe wagorari ukwamba unyone wone ni uria nyonaga haria uke twaranirie kwaraniria ni kwenda oguo turaria ri no guthoma uhoro wakwa kana ndi mukora kana ndi mundu wa ma na uguo no gwingikwira uhoro wa agency tiga kuhenerio thimu-ini to tangithi mucamanie na mundu ucio kwa angi macamanagia bara kana mundu uhingura temporary office especially amena to office urona ka office ni kanini tigana nako etia marwa registered no make sure ati ni wona maritwa make ni mariku ni macio tondu ni ingi muno maraheni andu na ni oratu maona ukore atiriri mundu ucio na ndai na wira waku kana ukore broker njuru broker no rathie gakuneana ku agent ona ndiragubuatirira agency utari registered ahitia gutware kuria Saudi Arabia wathi wa safa mwarabu akamuruta ku we okamuruta ku na nikio wigwa makiuga atiriri ati hurire agent na ndaroya thimu taru nie ndakwira nie ndanatwara andu Qatar direct na nie ni ndoi ati ndwaraga andu direct so no ngihurira ndi ndakoragwo ngimenyaga atiri ndwarite ng'ania na andu direct ndi ndakuoya mundu uguo ni mundu amenya mucio mundu mugi ati wamwira gwikagwo no ni mundu na aria othe ndwarite direct njokagiria ngai gatho gutiri uri wa safa kana akagia na complain na aria managia na complain mwarabu ona niwe uhuragira kanjera muiritu waku 1 2 3 na ndamwarithia magacovu no gakora mundu ucio nginya ikareta twatarinuka so horo wa registered agencies turore muno ni gukora ruthingo-ini ni ukuona marwa mania National Employment Authority ni ukuona marwa kuma matatu guo nginya makanjo na make umenye mundu ucio ni registered kana umurore online karumu empty no tiguthio desk imwe mundu ucio akwa ndari Saudi Arabia kwa jameri ga githuri muno akora airetu nginya just iro cieho are tu aria mang'anda ari kembo no rora mundu registered utige kuhenia nigetha ona no uhote guthie back kungikona thina ya gungikona thina na andu are registered ri matienda itheru na iretu no ukorwo we arrogant muno tari we nginyona magicokaniria online urona muiretu ni agia thine Saudi Arabia why are you rude uratuika rude niki we kwanja agent we nduri wakinya nginya Saudi Arabia agi urakora nginya ni ati ni anene thirikari ni mena agent icio we urariria iretu oru we ni uri wathie Saudi Arabia yo torie tukwire na agents onao marorwo muno especially ni thirikari ona uri uri nyingi urakora ati aria nene thirikari ni mena agency na nikio ndera andu atiriri geria kurora agency iria njega na mundu ucio hindi iria wa mukora ri mundu rude umenyaga from the word go taru thu tugithi Saudi Arabia twathire na ndakiri mugani muno ni ona ndia twiritie kirira riu tigugo ndira advice andu ni ndionete nginya wako ni advice na anyway no thoni ona ndiakendaga inde ndagukinya ku ndionere ndakonire madam wari mwega muno wetagwo Karo na ndiu yaturaga ku kairetu o kanini getagwo Karo na kari na experience ya ngoro athiete ku ndekenjire airetu undu ungi nona agent let me tell you nikenda kwirora agent muno tondu agent akoragwo arihitwo ni mwarabu agutware na ma agreement ikoragwo yugite muiretu agiagwikara 3 months probation ikoragwo ya 3 months muiretu angirega wira thiini wa 3 months agent wa Kenya vatie kuriha mwarabu no konde kumuriha in terms of cash avatie kumu-compensate muiretu ungi na nikio wona agent reke ngure kira gituma akohorerie thimu ni undu wa profit margin yake ndekwende thuke so nikio ndakwira atia ukiuma guku taima na ngai
taimana ngai umena agent ararigwo riu ameri ino taturambia kuhura tuthimo urahura thimo profit yakwa thoke tondu umenye kwambia zero process ya hare nigetha urihe mwarabu muiritu ungi na ni nginya ni nyonaga tumem tungi twi thiini wa grupu ya Kenyans in Saudi Arabia mathekaga yani mekira tu visa yani ati mwarabu mbaba mwarabu shagala ni muiritu wa wira magitheka riu yani mwarabu akimaka ati riu ri shagala wakwa ni ora ni atuika kemboy na ni below 3 months na agent ire ndarajoera thimo riu boss ire employer akarira tumem no atigo hairo riu in this case atigo hairo atigo hau gatagati agent ni amuhoreria thimo muiritu ni canuka ici wiguaga rita cia guritani ni ombuka riu employer ri erio waini ogwe ika so ne maratheka ni undu horo ucio na nikio ndaiga agent haha onake ni ekwenda kurorwo muno ni thirikari undu ungi ni uhoro wa experience ya Gulf njuge tita bururi uyu witu na the moment wa haica ndege ona maundu makiambagia kuga reke tuge we utari wathi maundu magarurukagira hindi iria ndege ya mbata ogwo iguru ho ni mandukire waigwa ndege iria ya mbataga icoke githie ikinya Addis Ababa kaingi okay hindi iyo itu twari ha Ethiopia Airlines ikinya Addis Ababa mustop over for 3 hours kana 4 hours mucoke mugithi mukinye Saudi Arabia hindi umenye hau noho maundu mambia kugarurukira muturire kuma culture kuma mikirire mirire maundu mothe umenye ni magaruruku ndugeciria ati ni ta Nairobi ati uri thia wikirite nguo nguhi ukihiuka street ni ciothe na makeup ta ici citu ici ni okariganirwo nicio hindi iria ndege yacuka oko yacuka Dammam kana yacuka Jeddah kana yacuka Riyadh ni wariganirwo ni makeup icio ni tondu kuria ni bururi wa Ithiramu yani it is a Muslim country na kingdom eminaga eoparetagwo ni king koguo maundu mothe no nginya ufuate uria magirire uria king auga uria kwerwo niguo okorwo atumia matiumaga nja njuire ihana uu ni waikara gitambaya giaku ki mutwe makeup ni urigane makeup no ciakire rumu kana bathroom ukihura mbica gacoka ukariganirwo nicio oko ni nguo guti nguo ta ici tutarurite guku ici urona u ni wikare oko ni uniform wikarage na uniform yaku ugacoka iguru kongerera nyamu ingi twita abaya buibui meikarire teo na nio ngoragwo ringi ngithomithia andu uhoro wa mikarire kwira mundu go ni ndu expectations iria enacio na kiria ngikora tondu culture shock ni ambaga guturinga ona ni endete kungutha tondu larigito ni bururi uriku uyu nginya njukire gwika ate kwanza ndirikana riu ni ndake anga ni ndanyitite hanini uria tweragwo ofisi gutiwikira mifuto na riu ndathiite na nguo ngwici ndaihu nyitu no ni ndaihu ndakwira ndathire medical following day tondu okay agent wakora wandwarite Saudi Arabia ngwici ari mundu travelite koguo ndamakagio ni uri urekira ona wenda guthi na mini wenda ramaka so na nyumba twaimirio uguo tuna mwiri twari nake ndimire na skirt yakwa gitambaya nako ndetheirwo ngioha ire ndakinyire thibitari ndaiguire maria na Kiarabu na hindi ndianyita Kiarabu no ni ndaiguire ni kwaguthukwo ni tondu nguo yakwa ni ari nyitu na ndiakire muceke uguo ni nyitu na tu twakihiuka ku thibitari atia uguo makirigwo tondu ndaiguire agent yetwo na akirwo niki matarahe abaya njikire riu kuma hindi yo ngikimenya ici reke ndigicige na riu twikaraga uria kuri oko ni uniform wikira oko ni abaya ndathire ngimenyera tondu githiete wira na gucaria tondu thiete wira ri ni ngigithie menyerete so experience here it is very very important kumenya utathiete ni undu wa hau ndakwira uhoro wa culture shock uhoro wa irio uriganirwo ma ni ngima we wendete ngima we o muthenya kuria ria mucere na nguku uguciria uguo ciirorere so ukinywa iria kuria gutikiri ati iria riri wona ria gukuria ng'ombe iria ria kuria nginya kenjuga na itire mucamo ini wikana iria ria ngamira ria ngamira rio ndikiriri ritaritu hanini irio ni riega nyama kuria ni cia mburi nicio kaingi cingie mendete cia mburi ona cia ng'ombe no gukiri afu nyama yo marugaga gutherukia nyama etherukagio ikahutha riu koguo gukorwo nyama irio karanga ndagika igiri ukaigua ina samari kariganirwo ni sama wa nyama uriria mutherukio mutari mutherukio sabaci ni gukiri mutu
wenda kuruga cabaci ndugukiruga tu cabaci twiko ni ukuruga na woni ya Mwarabu ni kuruga cabaci ari kuigagira mutu o muthenya mundu ikare uyu guo oikare uyu guo na woni ya Mwarabu wi muge muno especially ritu ayo rona magithi ari kumonita nginya na thimu ari kwira arehe thimu iyo akame connect na thimu cio ni oge muno arafu ni oge muno koguo menda mundu retua mujinga ona wi muge ugetua ng'ombe titora menya tondu ya thimu yaku yani agakumonitaga thimu-ini WhatsApp na nikio wonaga ngi no igwa makiuga nga Mwarabu aroire thimu yakwa ngaranjuria niki kiho kana ona ndoete no ni aramenya moves yakwa kana kona ni uhoreirio internet umenya ngi ni ogi ni moe gu connect thimu yaku na yacia ona ngi ni megukwira atiriri megukuria thimu njeru na makwerehe nguhi yani ngwambirie thimu ku restart egwikira email iri aramenya so ari logi atakuwa na login every time arenda so tu maundu tatu twakorwo turi oge na wathi kwe Mwarabu tiga gwitua wi mujuaji muno cheza chini kuna imagine ndanerogo andu aingira manaingira kirathi nigo maugaga chini Mwarabu endaga guthakirwo kandi ciake rungu ona wi mugi tondu ona taithu twaragithiturio oge but cheza chini udongi tie kunia Mwarabu ati yani onia Mwarabu we focused ni ndoka wira ndirenda undu ungi ndaiga uguo niki uguthi kundu ukore family muthuri na mutumia mena ciana 10 thini wa ciana 10 mirothi kuu ni mugwanja mirothi ni anake orona nini baru metaga shabab na metaga al shabab so shabab ni moyuthi na ni mwanake wina hinya na mwanake ucio aikara kwa nyina ni mwana nginya ngimena miaka 30 na ni ciana so shabab ino ri ni gukugia ungimionia kogu ate ithako ni gukugia nikio ndaiga twika focused oko ni wira we ruta wira oko ni rumu yake wathi guthambia thi uthambia utari no ndungi wehe na kio andu kwina rape cases ni nyitirwo anake nginya guka wako ni egukunyita ungikara uri so ndaiga atia ungimuonea we straight ni ndokire wira ndiri undungi ona guka ucio na gioka gukoya ye habibi ana habik kamweherera habibi ne do ne habibi ne my love kai ana habik yani I love you ana ibga ndio kwaria makia aiza gukabo kurara agioka gukwira no rari gokan ya habibi ana ibga dig dig wai wala ibga dig dig ikamoraka anyway tumaundu tatu ni tuo gukora na ngwire Mwarabu njire airitu kwa jaya nini kai mwathani Mwarabu no ta o mundurume ucio wonaga guku street ni kana ucio wona nyumba gwaku Mwarabu no uguo na hatiri ndi mundurume wa Mwarabu ukaigwa complain ati anga Mwarabu anga ni aguthigithire it's very rare medete Africans ekedi muire thirimo medete Africans take Mwarabu nginya no unginoti nia ukihetuka uguo ona wina uniform tondu taru tuge ni wagura uniform urai muceke thutha mieri 3 umenye ko tunguhite Mwarabu ni akwiroragirira uri urakinya uguo niguo ndathire ranite so ni mendaga ni makenagio ni airitu a Africans ndugecirie ni aguthuire wihugire ni undu wa kwa avoid riri cases ici wonaga ci kwina rape cases aga ni ndekwa atia no mundurume na no ari kwenda so kuhana uguo ona mukoro mahana uguo so experience ihana uguo undu ungi madam ri no ta mutumia uria wona guku koguo nake na wiru hindi ria arona muthuri wake ni akwenda muno ri nikio wona kwina cases ingi agetaru twari no ngi deportation de Saudi Arabia madam ucio kire mucine na guku mugongo ni mai na ndungimenya kiria ari muikamba muiritu ucio na ndungimenya kiria moranirie magigakinyania ni guitaniriria ma so watu irie tu cases itu ingiri ukoraga ona iretu guku maraima na mentality ariri ni no thijie muthuri uria nigetha kaheaga mbeca extra mihere ya mbeca extra madam amenyari tondu ndari na hinya wa gukuhura ri tondu taithu riu ni itari ni ndungikihura no ini ona kirugamo kenyewe ona itari no ona kurugama tu uguo ni ndungikihura ni ona wi mwana ego gutandika so Mwarabu tondu ndangikuhura Susan
akarogama tu uguo akehera so ngauga hakurogama kirogama ho muraihu ndikire muraihu ngauga atiriri arimo ni kuhura ri ekuhiuhia maya ngore ngomete to ni njire muthu kana fathi agucine avoid maundu ta macio gukorwo wi focused te ya ngiri icio 24 ngwirire kana nini kana ni ngiri 20 ta citie na wacitia ukuruta wira no kainuka wi mugima gutari na bara undu ungi utwike muhoi muno na ndikire na oru bururi ni bururi wa ithiramu na bere hiwe mu kristiano takuwa ngai wako ndukamutige thie nake no thie na mandiko ndukahe ni akagutikuagwo bible ni ndirikana ni bible yakwa ya mbere ni ndakuire bible ndia makaka ni kudathi ngithi nayo no ndathi nayo ni yorire nyumba ya mbere yora nderire ngai nyonie kuria nguruta bible na kuria ndathire gwa keri ni ndathire ngiheo kwanja ndahirwo ga githweri ngihoya githweri ndarehirwo ni mutumia wari wa coast so bible guthoma mandiko na kuhoya ngai gutiri undu ungi gutoria undu uriko no uriko na ku avoid maundu maingi na kwaria muno hindi ria uraria muno mwarabu ni akomenyaga wi mundu wa muthemba uriku no ungikorwo wi mundu wa uria ngwirire chini ya maji ndathoma kandi ciaku na ni agwitigagira undu ucio ungi ni uhoro wa climate kuria kweriuwa tiwirwo kuwe mavura okay tena no ugikweria undu wa winter no kwirugari karo ningwira aria mbere gukinyogo Saudi Arabia ndakwira tairo cia airport ciaringagwo guririo wa thambe komboka so it is very hot na humidity ni undu wa gukorwo iria-ini ni hakuhi na iria so kirugari kiria kiuma iria-ini yukanginya gigatumo sweat so climate it's very hot umenye uguo no tie kuria andu tweruha niki twaira twakinya Kenya tukaira tweruhaga tondu tutiuma riũa-ini tindatu indoors twaitha karai soka kola kabokorogo gaku watukani ugakiagira no asoka ari goderi wale ya muthurwa kimende ugacoka factory settings harafu ucio undu ucio ungi ni uhoro wa kuona documents na ihenya tare uno tukorwo ringi wirinde pio na njira yaku ni hinguku ugakora ringi bathi nira kugitira hinya kana passport he uria cikionagwo na ihenya kuria andu ana maiko me connected wega ugakora ni wona birth certificate okay ithu tuonire birth certificate na 3 days passport tuonire na 3 days though by then ni ndo ire yakwa ebu ria mbere na ebu gutiakirira ini hindi iyo na no akigwa indi itu yari manyu so gutire andu ingi ma travel atitala ici so no turi njira iyo ya andu mekuona document cia watia na ihenya undu ucio ungi ni yani general advice kiuria kiria we ungienda kunjuria ngucokerie tondu maundu ni maingi itangihota kugwetera ndi haha tondu experience no nyingi na mangi ona mangi he mangi utakigwetera kamera-ini ringi ni uravatara kwenda kumenya ona especially okay ona muno tugwete ndoko ni tohoro wa atumia ukiumagara bururi wothe thie when you are safe nikio wona cases cia pregnancy okay taru ni de mwena wa health de mwena wa health field ni njiguagira andu tha kona mundu e bururi taru wona kwa andu mahuragira thimu ona me Bahrain akanjuria riu ri ni ri ndirenda kugia nda I have a boyfriend gwikatia okay ni kuingithi family planning okoro yani wamenya ni ura travel eka family planning Kenya that is very important tiga guthi kuigia bururi wa ugeni oko ni rika riri nini because some they are very arrogant matienda guthikiriria na ni okoraga ni mathie kwa mwarabu tuge Saudi Arabia Bahrain no wone family planning tari kwa ndori fayaga thivitari gwe thivitari njui cigana na thiini wa manama na magathi magateithika Saudi Arabia ri njugua no nginya uko na givande haya na riu wike mboi ri givande gikiriku na ringi utigire kwa employer so why don't you go there when you're safe tondu mundu ra travel ni mundu mature agiona mena ni young mothers mena ciana make sure you are safe na utige ukwa mwarabu tari baba yuka tari moro wa nyukwa umenya kuria anything can happen to you so njiraga andu oko hiwi na kana na hiyo raina unu kwenda maima kwa muthuri
eka family planning Yes. we guku nigetha kwa avoid cases ĩngĩthiĩ tari wana ona mĩaka gakesi haha njĩrĩga kuona mũirĩtu ena ciana inya agaki but when you are safe uguthi kuria wikare uri safe niguo aya aria marakimenya ati we wathi wina na hatikiri undu ngiri ndirauga andu othe meke family planning Yes. tondu no woni ungi akwandikira akwira ati ucio araterete family planning ciake no ndauga uria tondu andu ni macaguraga kiria marenda kuigua kiria marenda kuigua and it is so frustrating because the advice is clear ndariria uhoro wa mundu uria uraigua ati niiri no nyende gukorwo ndi safe ucio niwe ndirariria mundu othe ndariria mundu ucio urenda kuigua be safe when you are traveling make sure maundu mothe me sawa ni uthiaga uria ndakwira no igua na guka mukuru ka ukwira na hebic yungikorwo wina arafu undu ungi njokete kuona comment ini okay through Facebook ati rumu cia mwarabu itirekirwo roko citu cia tene ni ciari na roko cia thiko ici ri mwarabu ona ndaragu trust haya mundu taragu trust ri no agutikira advantage no uge ndutite roko tondu hihi ri no wihingire okay maiga ni ukuhingira wiite kana ni ukwihingira urege gukira kuruta wira so yangiteka advantage okay okay what will you do we bururi wa ogeni we mairo na mairo titaguko ati ni ukuhuhira bathi kihoni ati winuke be safe korwo imwe safe na tutige maundu maingi Susan sana tondu at least ungikoo wigiteire ri ukifaitaga maria mangi ri at least ugukoo na murigo ucio no heire nda wikwene it's very important thank you welcome undu cio ngi njire andu bururi wa ogeni ni uri mukingo ndukecire ati ni wekirwo ngamka ngwirire ngamka ya Bahrain nginya we muhiu kara ndungithie yani Bahrain matioya any form of deformity no uria twara tuhia tugaikara tumwe tunyitanu ndona makirega hindi hatwathiaga so ndukasimu ati ngamka yo ati uria urakora kuria agereire ngamka teyo mukingo wiko nginya Saudi Arabia kwi andu mararwara so be very careful especially aria marathima kemboi nduga kemboi tondu ni waigwa ngani anara kemboi tariu nie hindi itu ndari nginya na neighbors agwitu mari kemboi so ona nginya ni mangia ni hostire ndari na very close friends nginya angi materefa na ni neighbors yakwa ndiramenya mundu ucio ndanginjika uru akanjira ngukuoya location yaku ngutware either Damam kana Riyadh ngamwira no nie ndigukemboi ngwenda guikara haha ngai anjitire ri nguruta ho whatever little I'm getting ikona ki na kirathimo no go niguo njiraga andu avoid kukemboi na ningira wakihota gukemboi ri hoya ngai aguikaria tondu gukire na kemboi maikarite wega very mature kwi mundu njui kwa ndunjui thaici ndakorire Saudi Arabia na ni kemboi na mundu cio aruta wira wa nyumba agecokera rumu yake thiko ithatu inya agacoka acio ngai kwanja marathime na mongerere kindu na kingi ni tondu acio ona nio matumite yani Kenya ikorwo ati andu ni maretikirwo guthi kou na arafu ni maratutia tondu andu acio ni mathire kuria maki maintain yani makiambararia federa itu iguru muno ni undu wa kuruta wira so mendere kuruta uguo na njuge aria meke boy especially Saudi Arabia na ringi ni magite mundu wa kumatetera Alfred Mutua Gohob ni aramateteire uria kwagirire tondu ni mabatie kuheo travel documents mate kugio oko mundu arenda kuinuka ainuke uria kwagirire thirikari ukondita ya Filipino nyona makirora andu ao muno Philippines thirikari yao tondu ndiwe kesi hari hodi ka muiritu oragitwo Kuwait mo Philippine ndakwira president yetirie repatriation flight ikiinukia charter flight ikiinukia mundu wothe wari Kuwait wendaga kuinuka ikiinukio yani thirikari yao actaga instantly no titeno itu ino itu ni abegu cie maundu amwe agent amwe marume kemboi amwe meke atia no reke andu maroro uria kwagirire na yani mundu wothe siro wa muru tu ta wira atia yani kila mtu aangaliwe venye inafaa uko ni kemboi eko arenda kuinuka wachirio waende home no Qatar gutikire kesi sita icio ati kemboi ni ahingiririe kana kinyona anga manyitwo ni kuinukio mainukio aya Bahrain wega wakuo ni hego chance ya guitetera no Saudi Arabia ni gukire kurito hanini na hau Dr. Alfred Mutua na ni join mundu wa andu endere guturorera muno aidetu itwara mahingiririo ku ona arume masafaga kora mundu meheto njera miaka 10
na ndari mundu wa guthikiriria cira wake onao ni turorerwo andu acio nio mamuheaga kura andu acio nio muratongoria ta marore na mukarora macirahi mao na andu acio ndia me wira ni matuma revenue iria reha maundu mega thiini wa bururi witu. I agree with you. Susan, nigukuria kiurio gikonaini na travel no ndirenda kwa ihinda riri ni njui hari mundu rahia handu akoria na riu ri nguonera Susan nako na akoragwo na kana ni arihagia gukora akihe andu advice ino niguo triple super spam super M triple wagiongerera ikoro maita oh god it will be tugene ngai na spam consultants travel consultancy ikoragwo Kikuyu town. I was torn in between Thogoto nikuo gwitu na Kikuyu but kedimige Kikuyu town. Kikuyu town niho muri ngoraga na ni undu wa ku avoid fare nyingi na gukiura route tondu wa haica Nairobi super metro kana ngari ire othe kuhaica ya guka Kikuyu town wa haica ngari stage uge stage ya Kikuyu town ni kuri stage ingi ya Kino ni kuri Regeni na Muthiga ngari ire yukaga igakinya muico wa Kikuyu na nikuo Kikuyu stage we hau ri no uhurire thimu tondu ndikiri office yakwa ndikiri haraihu na hau so we Nairobi ukwaicira haria hakui na archives waice super metro no haice ngari ingi nyingi hau iria irakinya muico wa Kikuyu town na ni ugukingora njitagwo Susan Macharia kundu guothe na ngire women rep wa Gulf County. Okay, andu ingi ni manjui na andu aria twari nao Bahrain, aria twari nao Saudi Arabia, aria twari nao Qatar ona Dubai no njui. Okay, andu ingi ni manjui ni uri hagia twari akwa nditicenjagia ni uri hagia ni ndihagia ungenjuria kai uria ndumaragia kai ngari enyuaga mai atiriri riu mana ndikiri na twana ni wakigwa ndakiuma ngafu ni ndakiongereire kangi kagimai ndima no ndirihagia ndihagia pesa ungi afford ngiko ni uguki afford ngiri 70 cia gwithika taro kana igana ria twendire ngiri imwe tu no yo ndihagia na tikuga ati mbeca nicio njikiraga mbere asa we no do wothe ungenda uka kunyonari ona utari ngiri iyo ri uka twaraniri. That is true. Ngoro yakwa ni endete guteithia na ni njigua ndaguteithia nyone ni wateithika ri no we uri uka kunjokeria guoko njire nyita kina kana ona undehere undu ungi munene. So true. Okay, ni ngirihagia ni undu office ni ndirariha na gukire tu maundu tungi tuigana ona ugo na no ikanjo no nginya ngirihe ndingigithi gukihagika consultancy hau na kanjo ikiriha no nginya ndiriki mari tu maundu tatu kama kuona kado atiriri kuma riria wahingurire wabici ino ri kana kuma riria wambirio tungata uyu ri how has it been? Andu makoretwo magiuka? It has been well na tugiona tigani ugo ndithe bango cia andu maratravelire mbere andu ni maroka muno ona thimu ni huragirwo na preferga message okay aga dihota go chat preferga wandika message ri kindly call ndimwe ithimu hurira hindi itari busy hurira twaranirie gukira message to rigi ungi na wakandikire message one to ramu acio wandika message hurira thimu nini ngukwera twara that is what I prefer twaranirie okoe maundu mangi yani maingi urenda twarie uka twaranirie okay nyonaga tukiaranagira handu akwaraniria thimu-ini that is what I prefer. Wow, that is good. Susan ndi kumahe namba ya thimu thaici no tugucoka tumahe to twerekeire kurikia manengere tuto ni kuri andu makinyagia interview hau riu amba akinya hau riu akinya hau abe I internalize horo cio kana mbogo mami ndona mwiritu wetu Susan nie ndenda kwaria nake nene abo manengere thimu nigetha coke tumane haria muthia namba yakwa ya thimu na ndigicenjagio nayo 0720 0720 850 245 0720 850 245 negiuka o ritwa riu Susan wa Macharia. Haya riu nigetha turikire ke ngurie riu giakwa personal tondu nie ndanakonwo na ningikwirite uhoro ucio wa ati uyu ni aratwarana kiria Qatar mara ugathie agaki ukerwo eterera itwetereire ni urihire mieri 6 igathie ngiro ni mundu Susan we karo we ndungiekire uguo mundu ndambagira na kuneana mbia
mundu etagirira nga gugathie atia nguria atiriri tariu ndathie kuri agent ri ni njagirwo kuneana mbia ona tutari o tweka tu medical uguo ri ni njagirwo kuneana mbia kana twagirwo gwetera nginya visa kauma medical ni riku tondu ndakwira agent ya Nairobi ni oge muno tondu ona no agwikithia medical tariu he medical njui ndakwira ni njui cia Gamka kana iria thia Dubai yani medical urona atiriri ati nimefanya hii medical na niko nayo wacha ikae kwa system iko kwa hii system na iko kwa system ya government ndakwira medical Gamka wekira Kenya umikoraga kuria system ini ya thirikari ya Bahrain so ni medical iri kwira agirithano rutagirithano tungwikire medical iyo no nguhenie ni ngui kuhenia atiriri ona ngui kwira uthi wike short medical haria uthimo pregnancy uthimo HIV uroro maundu very normal but ona nie ndire na result icio na we nduri nacio agent niwe we nacio how do you trust that ungijira ati ni weka medical ati ni wathi medical ya Gamka ni ndutagirwo nginya iratathi uguo rega kwagwo rathoma na rathoma na kuria iyo niyo medical ire ngi trust haya undu ungi agent ya gwitia mbeca cia kimbere nginya ya process at least process yagirwo kwambiriria no oko ni ta visa ya Bahrain hindi iria twarutagira andu visa ni ndanaruta andu nginya free visa yani ngakuhe office visa we ugoka we wenda gwetha wira ungi wethe what I do I pay with my money ndariha na bia cia kwa visa because it is even very cheap yani ne bia go afford ngurutire visa nigetha nayo hote kuruta mbeca ciaku unengere so ukoraga atiriri agent ya ne orona mwengi umeta broker agakuhenia tondu kambuni fiu irenda andu ya bako mahe visa rekeru mwaragi horo wati oko ni cia tigiti hau ni undu ungi wambe wone visa wona visa ri ona ukinjira ndihe tigiti ri nitalipa hau no ndagicangiirwo au no cangagirwo mundu urakata riu he ungiviriga gwitia na story yo gucio na oni yaritio haha he mwiri tungiwiriga kwira andu ndi na wira anga wa guthi Bahrain anga urendwo 70 anga down payment ya 70 etiria anga andu 70 tatara muri 10 70 icio ni 700 mwiri tucio mbukire agithiro raya na kiambiriria ndu 700 icio kiri mbeca ni ndaririkana story yo icio story ilikuwa hapa 70 ona ningi ona mundu ukune 70 ikomie etito gukigura visa agithi USA that is what happens ashirona magigwitia bia mbere either ni broker or they are not straight mundu wina ungai akwiraga atirire ke tukinyukie kaho oko ni medical ni tuituike medical ramenya ati dinayo ni nawe winayo you see taruga ndakwira Gamka ri inanga mambo mingi ikae kwa system na ukae nayo ha to this step yo gi ha ke turogerie ku apply ki okay wina CV twandike CV ni 300 Nairobi CV ni 300 hena official photo kuma hawe official photo ri reke tutume indo ici kuria kwi agent wa kuria agent wa kuria good conduct no nginya na thiko ici riu gutirakiruto fake tondu Kenya nsi mamenyekire marutagira andu good conduct fake so thiko ici urathie riu niwe mwenye uratora kwa DCI kana kuria igithia kuerwo ngauga atia mundu wina haraka wa gugwitia mbia mwitheme no mundu ragukinyukithia ucio ni nyona ena ungai nena utheri na nikio ngwirire aya ingi registered ri matire haraka ya gukwira mbia ona kavako iri atiriri ndiha office etagwo service fee 5,000 yani register na 5,000 uketwa mbere ukinyukie kahora nginyo kinya tari kwa office njega muno ciratwarire andu Qatar hindi no ya World Cup kuyangi ega yani mundu cio ndaragwitia onaki kana gwitie ni kindu we urathi kwirihira ti kindu ndirahenio anga rehe mbeca twikiona anga ona ni agakwira thi undehere kina ko ni medical thihana uri na medical oko ni CV thi ukena CV ko ni good conduct thi undehere na andu acio ni andu straight na maratwarire andu na maramateithia so avoid gwitio mbeca mbia kiuria kia muthia andu agutwika andu twaigwa mundu ni arathie ri kaingi turigagwo Ngai ararutia mbia ko cia guthie tondu tuwe ni mbia itumaga mundu athie hihi ukaigwa amwe marathi na 130 angi 80 angi 70 angi 40 ni ahakinya kuri ate andu mathia tuhu
ati ukoria mundu wathire ati ni agent ni andeithiria process na ndiarihire tuhuyu ukagira ku tuhura kariri ngwirire no gutinda ngicokera uhoro wa company registered taru company registered ri ni ukoraga ni arahota gu connect na agent mwega either Saudi Arabia ni ara connect na company ta Almarai taru kwa dojo imaheago contracts ya Marai Almarai ni company nene muno ya wendia wa iria na dairy products yani ng'ombe kila kinita farm itago Almarai so Almarai e company nene ri ni kuhota kurihira andu ni kuhota kumarihira visa ihote kumarihira tigiti koguo ndarabatara kindu ku agent uyu arabatara riri documents sie sawa bas ni nguriha visa na tigi tondu mbeca icio urona ugitio ngiri 120 ri ngiri 120 sometimes iri ugamagirira visa na ikarugamirira ticket na tumaundu tungi haha gatagati oko ni ta thaa tene tugithi gutiari uhoro wa ati iretwa ki covid tutiari na uhoro ucio medical yani ndiari maundu maingi aroraga tu pneumonia na kino thaa ici nona kwina covid kwina yellow fever kwina PCR test test ikagwo iria ya ikio kanyamu-ini iyo nanga ni rihagirwo airport uga ukiuma so ugakora ngiri cigana ria 20 na ria 30 ri cina tundu tungi agent ri visa na ticket haya ugakora taru ndakwira atia kwi mundu ungiona contract ya kumana kuria irarihira andu ikarihira andu visa na ticket ikirihira andu visa na ticket ri ona si agent ni hotete kuona mbeca cia so ndaga utinda ngigwetira na especially Saudi Arabia ni kuri tukesi tu twa kurihirwa andu haraka nigetha mathie aya Qatar no korio na favor nene muno Qatar ni kurihagwo visa na ticket no nginya wirira na tundu tu no ugakora mundu genuine ri ni agukwira uhoro wa ma kwe kundu kutarathio na mbeca nyingi ni ukuruta bia ciganona riu andu njoi mathire na ngiri 45 you see icio ni reasonable na bitete ni ukuigwani na mundu ucio ni nyona ni maewira mwega kwe agent ugwira ona ni ngiri 30 haya kwe agent ugukwira ndurariha commission no ni ciakwa ni ukuhe ngiri 10 you see kwe andu genuine mari ona irofio ino no and especially ari okora genuine ni mundu ringi wana umagara kwi agent mekuo mana umagara mana thima bururi mau ni mundu wi thina wako mikarira kuria imiritu no ayo urona magiturika kwanja ngenyona nginya makirumana na iretu mama mamorona muiretu nginya ni arathua no roka hafu gutwera video we ukirumanaga we acio njigua mandakarite muno acio urona aturiku matire makinya ona ndoyo ndu oi tu guikara uko Nairobi hake makeup na tumaundu twa wana no ndari magara tondu ngiumagarite ndungiaragia uguaria muiretu ndangirira o murume ni ungi muiguagira tha so cases ita icio na ndakwira kwa agent genuine ugutwara nginya free no ti free as such tondu aivathara passport sure no ndo aivathara kuruta mbeca nyingi na ni njui aiganona me Nairobi makoretwo makiruta wira mwega niguo wow thank you so Susan no ucoke nego kuri taba undehere nyambe desert safari ya Dubai uti city ya Bahrain itaindaingira nginya mikawa ria minene Bahrain ndindaingira no riu ona Masai Mara ni ngiri ndathi to ngienda guthie Amboseli ni thie ni makinyirwo ni ndumiriri very true so Susan tukirikia ri ungienda kwira mwiroreri atia na nturona nitugukubatara ringi because there's so much I would want to ask you nginya in regards to kai riu ngukwira atia tundu tuingi tucungucungu twa mithiire no anyita tundu tucangaga andu biu tu twaguthiire muno to ni andu aingi mari stuck hau uguo haguthie makarigo ni atia wega ona matiwe nginya ndathie nyone uru ingika atia njagirwo kuhurira u ni kuri WhatsApp groups airetu makona cio ni kuri atia maundu macio mothe hindi ngiri no twende guka Kikuyu wabici ni twaranirie nawe itigo thank you so much na hutie hau kidogo uhoro wa muiretu especially aria mathia wira wa housemaid toreke njuge nio matokoragwo me exposed toringi woyagwo airport ndakwirire process yore thiaga wakinya airport yoko ni Saudi Arabia wa check in immigration barikia gusainirwo gustampirwo kororo irore na ki riu gutikire exit re uma nayo mwarafu kana bisa uguo ya passport na bisa yaku akuete mugagithi koguo na ndona ya chance ya kwaria na ki no ni he undu njuga na njokagira maita maingi ngauga atiriri
hindi iria we Nairobi ri utari urakura ri tatiga copy ya contract contract ndironire kwanja thiku ici ona ni organizer atita tene contract irarutwo tene contract irakorwo ndranero ndege-ini acha ndraneo airport ndiracikorire office kundu ndirathiete Nairobi ndikuwa ni office iriko no ndirakorire mena wira muthaka muno office iyo ndirakorire contract ciumite tene okorwo ni copy ya passport yaku tigira andu anyu okorwo na contract ino ri ndimuhe thiri ri ikoragwo haha iguru ri ikoragwo yarikia horo wa agency ria gutwara ri haha mbere ni ritwa ria employer okorwo etagwo Abdulrahmani gitu icio ciothe ritwa riake namba ya gibande namba ya thimu nditero niko geswa gesi Oigai. Na ritwa ria thimu na location aikaraga ku oko aikara Damam street etagwo na namba cigana nyumba ni namba cigana ciothe tamaka ino ikoragwo contract ni hau hakeri hakoragwo na ritwa ria agency watwarwo ni agent uriku tutangihura mbica icio no utari na thimu ya digital ona tiga kuhura mbica nduthi urute copy na ni ciringi 5 Nairobi copy yo ri uria kumagaririe ri tondu ndina maguti mundu ungithie na nderite onao either friend kana relative wako ndwera relative although ni tani ndikimera rucidi ndiraga baba itu ringi 2 days ngamwira nie ri nie ni ndirakiumagara na although nie ni ngiko ngimenya atiriri ati ona ingiaga kuruta copy ri nie ni nguhura taru nguhurira brother yakwa mbica ngamuhurira ngamwira ni ndagutumira icio ikara nacio na ndathikuna nakuna kana ngakiruta copy igacoka mucii ona weka uguo maritwa mau ri na mbica cia thimu ri street na kiri ona no ciandike na karamu neana icoke mucii ni undu wa riri wa gukinyirwo ri ikoragwo iraithi muno na no details icio ciracenjia si agent no ngai gugicenjia itiga ona employer angigacenjia ri si agent itigace ni akahota gukinyira na ni ugakorwo yani details ciaku ri si office iriku si office yo ningi office Nairobi ri ni uragivatara gutinda ukirwo ni iriku ningi thiko ici ri ndirona nginya mena uniform ina badge nduhurwo ga visa ndukarekerie mundu gaikarage hau hindi it will be very easy for you gweka atia gukinyirika na process iyo ya uria mundu ekaga eku ni ndaihu tondu yendaga details na ni turi gicoka tukimere uria mundu ekaga ni tondu ona ithuĩ no itutioi ona ni no guthie ndathire ngithoma ngimenya ati ungikinya bururi wa ugeni wone thina kwina behuragwo ya thigari na thigari kuria njuge they are very very active na ndungikinya makinya matano gutonete muthigari ni ndithiete Saudi Arabia ngathi Qatar na ngathi Bahrain it is the same case muthigari akoragwo 1 kilometer ona ti 1 kilometer ona ni ta makinya ugatara makinya ugakora thigari ugatara makinya ugakora ngari cia patrol mobile patrol cia thigari ugakinya makinya taxi cihoire vara ndukana makio ni mwarabu as long as ni wahota kuma nja ya gate mundu umaga ukahaica taxi no kimenyerera ndukaica ya Pakistani ambe agigutware na hau uguo make sure ni amuthigari kana okay avoid Pakistani mo Pakistani ni egogo no ana wa gwike uru no mumenye no thio yes Pakistani ni ukumumenya ni mamenyeka othi ona mubangari ni ukumumenya ne okay aria mathiete ri ni moi difference yo hindi Pakistani na mo Bangladesh so ndakwira muthigari and especially ungiuma wihumbite wega ri ungihota gucomoka wega wihumbite abaya wina gitambaya ri ona no walk distance walk yani towards the city aria me hakuhi na city no guthii ukore ngari cia patrol uthii ukirariria muthigari umwire ni aca gutiri mundu mwega na wa bata ta muthigari thiini wa bururi wa Arabu na gutire watho murungaru ta watho wa mabũrũri ma Arabu ni andu matoi ndakwira Bahrain ithuĩ ni tuthiite tugatwarwo nginya kwi jaji tukarutho tukenda nginya guthigitha thigari na hatirĩ undu tugwika umaga uguo as long as ni wata gwitetera na ni manduri no ndu ati ucio munene ongiko ndunyitirwo prostitution number 2 visa yaku ni valid na wina residence permit gutiri undu ungi mauna munene na ndukihurite mundu na nduikite uru mau mangi mothe no we kuma bara no nduri mundu weka uru
nĩ kuma umaga ugathi no ukagurenda guthi borithi ugathi borithi ugaki raise issue yaku employer wakwa 123 na employer wakwa etagwo ng'ania kana gibandi giakwa ni ng'ania na njugi undu ungi ona ici ciothe no wage gukua namba ya passport ndukanariganirwo namba ya passport niyo irutaga details cia employer yekirwo system-ini irutaga nyamu ciothe ogo ni andu aria twi Bahrain uingiraga portal ya MRA itagwo MRA Labor Migration sijui Water Authority ukaingira namba icio ciaku hau iruta details ciothe cia employer so no process yo ni nene ni turi ukato matari guthiaga na ni ndiganirirwo ngumerete ni ukumera kambuni mangi register something registration ya company registration yes na ku njuge atiriri undu wothe maundu mothe mekikaga ni undu wa Ngai na ona kuona company registration we body Bahrain ni njuga ni guteithio ndateithirio ni mundu oguo ngukwira oguo miaraniri-ini networking ri ngiona mundu wa nogetio ni mukawa na ni endaga gwika ati handu ha wikare uguo ri ngarutaga wira ngamuhea kindu kini so ni ta burden ndamwehereirie so ndakori already company registered mukawa ucio wari na CR tago company registration na mundu ni kwiyaria kwiraga mundu wa Ngai ni kwiyaria no ngiaga kwiyaria gutiri mundu ungimenya thina waku so nie ni kwiyaria watumire nyonane na kejuga ni mwarabu wari na kairia mukawa uyu agitikira kundekeria nigetha ndi operate so mundu ni kwiyaria na kumenya na itonga kwiraga ati itonga itirumaga ndio mateithagia mundu niguo oguo ona we Dubai na ni urenda kwambiriria uhoro waku wa mukawa connect na andu ni oindo niguo it is true wow thank you Susan tigira andu ka parting shot na tiria muthioroka makumenyere guku parting shot njugi atiriri wa mbere ngwenda ku address thirikari itu and especially thirikari ya mugathe William Ruto na uri ohetwo giturwa kiu kia Foreign Affairs niwe Dr. Alfred Mutua njuge andu aria mamucagurire na andu aria mutongoragia muitikire kumarora muno and especially ndiraririria uhoro wa andu aria me Gulf Kenyans aria me Gulf na ni maruta wira mwega muno na waria mathiete wira mabururi mau manja tafadhali twitikire kuruta wira uria kwagirire twitikire kuoya bendera itu na iguru biu utiramakania wira uria uri tiramakania kana wike boy o haria urugamire ningiuga atiriri bendera itu ndikahakwo giko yoyo iguru muno na nigetha turute wira tuhote guteithia ciana citu we otigite ciana ndukariganirwo ni ciana ciaku na family yanyu na cio family iria ciguku cina andu ao menja tafadhali mutigetikire kumatumira uru ati mamutumira bia nyona angi makirira ati magakorwo ni mararira mutigetikire oguo kuria wira ti muhuthu no ningi twetikia Ngai ni utwikaga wa kuhutha undu ungi tutikariganirwo gukuaga Ngai tukuage Ngai hindi ciothe kuhoyaga kaingi na kumuthaithaga na ni turitwikaga aguturia magerio mothe maria saitani angirehe gatagati-ini na undu ungi ingiuga ni aria mehariirie guthi we ndugacoke thutha we Ngai akuhingurire njira iyo tikira kumagara uthi ukamathe na we oraigua nduriri bohorere guku tondu ti kuhuthu gukurabatara mundu wina hinya na mundu wirutire kuruta wira na muke tuteithanie thiini ndi Kikuyu na ningumuteithia na ningumukinyukithia mundu uri urenda kumenya uhoro wa go travel namba ya thimu o ringi namba yakwa ya thimu ni 0720 850 245 0720 850 245 hamaritwa makwa njitagwo Susan wa Macharia kana women rep wa Gulf County ema na ni agade ambassador wa anyway thank you so much we appreciate you na makiria ni undu wa time yaku kuria guothe umire nigetha tweke interview no and even for your time kuria mundu agikuhe time yake akuhete kindu gia bata muno ngukira undu ungi thank you so much ona ithuĩ tugakena niwe wi hau werorera tabarĩra no kuma kiambĩrĩria nginya muthia Ngai wa muoyo akũrathime kaundu karia wathoma itikira gwita mundu ucio ungi nigetha onake agathome thiini wa kirathi tondu Susan ena experience ya mabũrũri macio na nikio aratwira tondu anathie na nio ene ha ungihurira kona kana shortcut koguo aiko ni ukwenda guthie
na ukorwo ugikara na njira iria hiwerirĩirio uri ogukuri itikira guthoma kuma kuri tabarĩra ya umuthi. Ungikorwo wina rugano rwaku onawe urenda gushare na ithuĩ thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura, nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra WhatsApp number yakwa nĩyo 0722919062 kana email address yakwa nĩyo caroline.kinyugo@gmail.com. tabarĩra ũmũthĩ tuma mũkawa-inĩ wa Sports View Kasarani tukamacokeria ngatho mũno. Ũngĩenda kũrĩa gakũkũ kega mũno gĩa cama na kachoma sausage ukaguku thĩinĩ wa mũkawa ũyũ, namba ciao cia thimũ cia hau na me motungata maingĩ mũno marĩa ndingĩkũgwetera o hĩndĩ tũgĩka tabarĩra ĩno, kũrĩ iharo cia mohiki, cia mĩcemanio, kũrĩ kũndũ gwa ciana gũthakĩra every weekend rĩ tũkaga nao tũgakora kwĩna maũndũ maingĩ activities irathiĩ na mbere cia ciana, kũrĩ swimming pool, kũrĩ gym, nĩ kũrĩ car wash, nĩ kũrĩ car park nene mũno koguo ndũkũgiĩka ona woka na arata aku, nĩ kũrĩ rumu cia toro na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mega thĩinĩ wa mũkawa ũyũ. Namba ciao cia thimũ cia hau. Brico Homes tũtirĩ tũratiga kũmwĩra atĩ ithuĩ we are a genuine company ĩrĩa tugaga we are a touch of fulfillment, tondũ gũtirĩ mũndũ twĩtwatĩria kũmũnengera title deed yake ona mũndũ arĩkia kũgũra mũgũnda na ithuĩ. Koguo ĩtĩkĩra gũka kũringaringa mĩrango itũ nĩgetha ona wĩigithia gatĩri handũ, na twĩna project njega mũno tũrugũrĩtie kũrĩa mwena wa Matu cia 50 by 100 tũrendia na thogora wa 330,000 Kenya shillings, na mĩgũnda ĩyo ũngĩenda kuona nĩtũgũgũtwara nĩgetha ũtue itua rĩaku, wĩke search, ũrĩhe ũrĩkie uinuke na title. Namba cia thimũ cia hau screen-inĩ yaku nacio niho tukoragwo tugite call Pauline or contact Brico Homes. Iyo niyo namba yaku Brico Homes, na ndugakiriganirwo tugaga hindi ciothe urorima gukumia na Ngai wa muoyo arokurathima. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. How are you? This is Paul Waiganjo, Brico Homes Limited. Omothe day but two, I'm a happy man to see what is happening. The progress here is amazing. Now I'm here. Brico Homes, we have this wonderful and amazing project. 330,000 only. Mark you, it is inclusive of title deeds. Now more importantly, title issue tima the titles, sectional titles. Every plot, ena title yayo. I say plot, not prot. Ladies and gentlemen, let me surprise you. Go to Machakos County. It is so near actually from Thika CBD. Ngano nyige itiri nafata kira kina nafata kira gego we ondre. I'm so happy today to see exactly what is happening. And by the way, kwena ando ingibono market goko maraikara goko wa maithori ti waru thiomi. Nona nitukinyete goko mugonda ne guthaka o barabara cia goko ne all weather. And I'm happy today. Ndagwetera open day. Listen here my brother and my sister. Open day. Mweri inya wa gatatu tugoka goko tucokeria Ngai ngatho tuhoere mugondo uyu na wigwatire plot yaku. And some guys already through the trust tondu monete we deliver ni megwatire plot ciao. Kiria ungigwatira wi thino no tiri. Karibu sana. Ukienda kutorera thimo namba ni 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. This is Matu Almas Garden. See you on 4th.